Mũgwanja ngacabwo nĩ Nebukadneza. Ithori ndarĩ kũu. Arakwĩra amata kũmenya nĩ atĩ niĩ na mũnyaka wa Jerusalem twĩ hakwa. Ibrahimu erote we Ibrahimu kĩhiki nĩ gĩoka ndũkĩra gĩkombe gĩthũri-inĩ gĩaku. Ibrahimu akiuga kai kaba wa kanyuge. Imagine ke akĩnya gũkomera gĩthũri kĩa Ibrahimu itarakĩrwo ũndũ ũngĩ. Cigo relax nĩ ũndũ wa mĩnoga ya gũkũ thĩ. Ibrahimu ti mũkĩgu. Ũngĩra mathi mahingĩra kanyũmba na Elija. Oge atĩa? Kĩhiki gĩtigoke haha. Nĩkĩ? Tondũ maũndũ ma thĩ nĩkĩoka namo. Nĩkĩambata namo. Rĩu ndũngĩtiga maũndũ ma thĩ nginya ũkĩambata rũgongo. Ĩra mũthikĩrĩria wakwa rĩ. Igũrũ rĩ. Kegwĩra tũgĩkenga twĩna mũthikĩrĩria rĩ. Ũrĩa tũĩ na tũkamenya igana kwa igana nĩ atĩ mũnyaka wa Jerusalem nĩ tũgatũngana naguo. Macio mangĩ nĩ mawoni maku. Mũnyaka wa Jerusalem and it is neither here nor there. No naguo mũnyaka wa Jerusalem ũmenya ona watũnga tiwo gacagũra harĩa ũgũikara. No ũmenya ũrathiĩ kũrĩa ũkaringana na thũmbĩ ya mũndũ. Iria na rũcinĩ iria ũranji ũkena iria rĩhana atĩa rĩcamũkie rĩtarĩcamũkie mara kana rĩhana atĩa. Mursik gũtirĩ thakame kũu. Ucoke ringana harĩa hatiwa gacagũra harĩa ũgũikara. Nginya hwaĩ-inĩ harĩa ũkonio. Ngareherwo thiki. Thiki nĩ ndũ. Ĩno ai kau tigo akaigai karasiria matune nĩ raskada. Ndigakoragwo na watoti. Ũracia nĩ raskada. Oire twahorera ũguo. Harĩa tũkomete. Mau nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũgaikara harĩa igũrũ harĩa kaunta-inĩ. Aca. Mũndũ thiki yake. Matu-inĩ gũtirĩ kaunta. Amenya harĩa no gĩstrũ. Na kĩnyũngũ kĩnene. Gũtirĩ kũhũta. Koguo gũtirĩ kũrĩa na gũtirĩ kũnyua. Ona kũnyota? Aca. Mũtikanyotaga matu-inĩ? Mũtikanyota, mũtikahũtaga. So mũndũ akwa nĩ aranyota nyotere gũkũ. Na nyotoke. Ũkanyotokera kĩanda. Korwo gũtirĩ kũnyota kũrĩa igũrũ. No wende ũkanyota. Eni. Nĩguo ũnyotoke. Eni kana kagerwo thiki. Bas. Rũcinĩ. Ũguo gathi gwa Shaitani direct. Aca. Jehanamu. Rũcinĩ makoyaga sponge. Nona sponge karĩa ka mũkondoro. Magawĩikia ndibei-inĩ. Ũkaenda kĩrĩa o harĩa. Ũkerwo athamia kanua. Ngagamba. Ũkaingatwo rũcinĩ. Ona no Shaitani ũkahũrĩrwo thimũ. Rotĩa. Haro. Mũcukani. Ũgũrĩte kota yake. Tondũ mũcukani nĩ mũtumia. Akoragwo wĩkĩ by the way. Mũthuri. Haya mũcukani. Oi. Okawe andũ mehaga maingĩrire by mistake. Zoke twĩtwo. Ũkorehwo na ũ. We wĩtwo. Wakarende weko. Nĩ niĩ mwathani. Njauga nĩkĩo kwenda mwathani. Tetha wakanyuge moke nake. Nĩkĩo kĩũru baba. Tetha kene ndĩ Mwangi. Mwĩra nĩ ndamwona baba ekona ĩrĩa ĩngĩ. He mũndũ ũngĩ ũkonda. Wauga onao. Ndĩna kana ndĩna wakanyuge na niĩ. Koguo mũrĩ atatũ. Baba. Mwĩ hau mũrĩ nĩ aigana honoku. Haha tũrĩ ahonoku ithuothe. Na Dr. Njoroge. Ona ngĩrutũrũrwo. Ndamwona. Ndũĩ mwathani ndamũhenererie. No ngĩona hau. Njagu wa Njoroge na Nyawĩra. Ta mwĩre okage kwa Joshua. Imagine ũthiĩte matu-inĩ ũgaikara thikũ ithatũ. Ũkamenya iria na ũkĩ. Ni mũgabangwo mũkarwo mĩtugo rĩa kerĩ. Ũgacoka thikũ ya gatano ũkerwo uma. Ingĩrĩra. Mũraigana rĩu? Tũkĩrĩ atano. Mũrĩ atano? Nao. Wakarĩndĩ wakanyuge kende nĩ Dr. Njoroge na Njagu wa Njoroge. Okai haha. Nĩkĩ baba.
Ndire thoguo. Mwandungatagira no hinga. Gera igacira gaka. Nĩ mũkũnyitwo ageni nĩ mũthuri ũrĩa. Rĩu rĩrai mũkore mũthuri ũrĩa. Nĩũka ithi mũkĩrĩraga mũkore mũthuri. Mwathani. Nĩ Saitani. Wacoire mũndũ ngata. Okay, toka here. Abatolingwa matoti. No mongaru. Ada camuka lo kira-kira. Nita imudu kita yake. Mulia tano. Saitani. Atiriri. Muramenya ndĩndĩũ. Saitani. Kĩũria kĩa mbere ndĩmũria atĩrĩrĩ. Mwatiga papaziko. Ino agetagia keka kikina kekene kikina kejo nditagwo Karesh mani ndichonjo kana nyina wa mso. Haya Bazulu mwenyewe. Haya Maive wa ithe wa rũrĩrĩ tondũ ciana icio na ndũngiuga wĩ wa imwe no cigwĩcokia na still happily married na atumiana happily no gira mĩciĩ nĩ ndogo happily married ndikuga wĩna nĩ ũhikanĩtie asa happily married nĩ kuga wĩ mũhikanio na wĩ gĩkeno-inĩ kĩhiko-inĩ kĩu. Oh, haya rĩu ndanyita njagwo nĩ kuga married with an accident na atumiana. Ndĩna atumiana no nĩ mũtino. Gũtirĩ mũtumia wabangĩte. Gũtirĩ mũtumia ndabangĩte kũhikia. Harĩa ciothe na nginya thaa ici still no disaster. No raciria nawe. Ũracia nawe. Toni hana ũguo. Ai. Koguo nĩ tũrĩ andũ aingĩ tũromanĩrĩria. Mĩciĩ mĩingĩ mũthuri na mũtumia rĩ. Yaingĩ atĩ macemanĩtie nĩ kwenda. Njai haha. Andũ macemanirie kidogo akĩirwo ũyũ atĩa Jimmy. Rauga atĩa. Ndĩna rĩo. Ikai akiwaca. Reka tũkĩũmĩrĩria wetagwo mũtũrĩre. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ yambĩrĩirie, nĩ mĩciĩ mĩnini mũno yambĩrĩirie mĩthingi-inĩ ya wendo. Kwĩyendera igathiĩ mĩnini mũno. Wakora kũngĩ nĩ kairĩtu kaingatĩtwo kwao. Wanyita agĩthiĩ agĩkora Juthubu. Juthubu aikera atĩrĩrĩ aca handũ hotindagio ũkĩũrũra. Kamũira wonete ha gũikara rĩ. Niĩ tondũ njikaraga ndĩ wika rĩ. Atĩa? Ikaraga gũkũ. Na Juthubu nake akĩona atĩrĩrĩ irĩbati kairĩtu gaka ge gũkũ rĩ. Ndiroka kũruga hwaĩ-inĩ. Indo nĩ tũrathambio nguo nĩ irahũrwo. Ũgathiĩ kũrora Wanjirũ thutha wa mĩeri 3. Mwĩrĩ. Agĩcakab. Gĩcakab nĩ kũgĩata. Na mũira moranĩtie nĩkĩ kaiyũra ibanda rĩ. Ũyũ wake. Nĩ ũguo. Na mũciĩ nĩ wehanda. Mũtũrĩre ũgacikĩra hau. Ĩni. We nawe rĩ. Reke tũmanĩrio ũrĩa gũkĩhana. Na mũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ nĩ ndetĩkĩra. Mimi nayo view. Thika, Nairobi, Komarok. Kwanza juja uga ni ku. Rwaka. Ala Rwaka. Yani. Rwaka. Deru. Tire happily married. Kwari ni roko. Ni ngire happily married. Oh. Wagarede. Wadu nyamu igoragwo igoragwo cia ngari cietagwo spoiler. Ciekaga atia. Spoiler. Chuma cia ngari igoragwo cietagwo spoiler. Ciekaga atia. Nĩguo spoiler. Rĩu nĩ ndokĩra kuona chuma cia ngari. Ngũkũra nyamũ icio citega nĩ iteithagia mũno no nĩ spoiler. Nĩ spoiler. No macini cigoragwo matatũ ũkĩingĩra matatũ rĩ gĩcuma kĩho gĩcainaga. Kinya ũguo gĩtagwo spoiler. Kana ũkaingĩra ngari. Rĩu kĩu nĩ wakarĩndĩ. Eke John magahoreire haha. We nduonaga nĩ ũcainaga. Kote ũĩ. Matiumio kũu. Atĩ no jamba. Ai one. Na Gacheng. Gacheng nĩ gatũ. Kwaria Cheng. Ele mugeta Gacheng. Gacheng nĩ. Nĩ kega. Nĩ Baki. Nĩ Baki. Kaio haha rungu rwa mũromo haha.
rungu rwa kiromo gaikio hau kabacineri wane ani atumia aturukana nio mahuriraga tondu baki yao mekiraga hau kiromo yani tondu baki ni mithemba mingi nginya muhuthirire ekira atumia aturukana mekiraga hau uguo nikio makoo mari aruru uguo baki ni ya unduire ni ya unduire ti drug aca baki no yumete ku ni baki ni kiraiku ni baki no erimagwo yari muri riu igatueka kuria yathi guthondekwa indo citiganite na baki ni kiendagio nginya maburi ma nanja ona wanendia twarite Uganda baki na twataragi kihuti kiumite mugathie gu processora ku wewe ndagia kimakunia magathie gwifangira ku magathie gwifanga na haria mwagera ng'ombe cia thimuraga tondu handu kiugo-ini uguo muthimo ingerie thito indo gwathimura na baki gutikare mugacitambaga nginya thuya nginya ngi nginya nda nginya ona muruki ucio wa baki na baki ni dawa gwato ni dawa yake ya kumesiria uko na stress Anyway, Professor, rituroge mishia. Eiga nona? Kwena mishia mingi muno migonyoku Professor, ndone jwentu kugeria kungangana nayo ya tugehota. Na tukwambĩrĩria na mũndũ wetagwo Muiruri kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Muiruri Kasarani. Good morning Professor na wakaredi. Aciari a mũtumia wakwa maikaraga Murang'a. No mutumia wakwa ni arenda tucerage kuo kiumia gwika atia na ndirenda onau ahinyiririo Professor tondu uruga mekuria me Murang'a matigikaraga Kasarani Muiruri na mutumia wake maikaraga Kasarani no aciari a mutumia wake ri maikaraga Murang'a aciari mutumia yake mutumia arenda kiumia mundu mwanake uri magathii gicagio kiumia riu Muiruri arauga atiriri gwika atia na ndirenda onau ahinyiririo Professor safari cio nĩ ire hathara Amani na ndoge thimo kwa matheri. Anza kiumia na kio mweri. Riu ni yake atiri ni uro kuhuthia mena eri. Ndarada ona warakare. Ari amaririo. Aciari. Na no mutumia okomera. Amere atia. Na amefange. Handå ha kå ra thabari å na gå coka å guo na gwä ka atä na kä othe mahåthanä magacemania wä teithie anjä ra atä rä ri å rä a nä ahå thä rio thabarä na kå nä ahå thä rio thabarä kå nä maunana ha magacemania wä teithie rä no angahena mahå ra marikia mundu agaruruke wa Murang'a acoke Murang'a wa Kasarani acoke Kasarani mucemanio ni wikirwo witeithie he mundu waumia hatire mundu waumia ona he mundu arakara hathara ni ngayane mutumia aciari ni monwo ni monwo witeithie ciana ni cionwo witeithie mundu acoka agaruruka athikia ku witeithie ni teithagia reke macemania witeithie magaya ne thabai witeithie ni teithagia gacero ari muru gacero ku ari muru na ena thina eni wake niki gacero arauga atiriri good morning Professor ira ndainoka ndirakorire mutumia wakwa na mwana wa miaka ta 7 yes ni mwana munene ndainoka ndirakorire mutumia wakwa na mwana wa miaka ta 7 Yesaya ndamuria ni wao Yesaya aroigire ni wake ni kureherwo arehirwo kuma gicagi Yesaya aita amuria ni wao aroiga ni wake ni kurehwo arehirwo kuma gicagi yes jagereirwo gwika atia uto wa mbere Professor tondu ndona ru haha ri auga muthuri athire akinyire ari wira tu ari wira agicoka hwaini ri akora mutumia wake ena mwana amiaka ta 7
Kwa mutumio handu hatori gutio ni atirire tungirora wega tahana ta professor mutumio ona kwa ena ciana ingi no ni nini tondu no amiaka mugwanja tondu oria no ri kwa ni oria no mwana uyu kwa muthuri ndamui ndarero kwi mwana kwa mutumio wake hikari ni ari na mwana ku kundu mugicagi na nderire muthuri yaceru ndamwirire now muthuro no kana akora mwana muci no ara me muciiri meciria moe mwana manengere nyina macokie nyina ne akihikire arere ciana cia nigetha na kesho weri ahota ninge ku relaxira na kuruta wira wake muthuri oka akora kwena mwana oria na wao mutumia auga na wake na na wake ndo miaka mugwanja riu muthuri aroria atia kiuria hasa njagereirwo gwika atia undu wa mbere professor undu wa mbere Nagwatha shukuru. Because wehere maundu mama kunyitwo ni cifu na gutwarwo njera tondu mwana ukinyete guthie thukuru arasema ni na ndathie thukuru na miaka mugwanja mwana ucio agirwo akorwo ku thukuru kwa undu wa mbere muthuri ucio ndakarare toro ni mathimo kararo vacancy undu wa keri hare kwenda thukuru undu wa keri ora agirwo ni gwika uniform agore immediately undu wa gatatu kuongerera tangi ka mwana nyombe kuringana kurage karite so check undu wa mbere muthuri undu ndukabe gwika undu thukuru sereria mwana masomo ndio msingi cha msingi ndio msingi na masomo cha msingi ni masomo na masomo ndio msingi mwana ucio na masomo ndio uti wa mgongo wa kila mtoto wa taifa. Yes, gusi ya shirune iganira haria. Janjo mutareta wega iri maundu make ni mega. Na mundu ungi bado. Na mundu ungi ukorwa hana ta gacero. Amenya uria gwiki. Ni amenye masomo, chakula masomo. Ndio uti. Wa mgongo wa mtoto. Wa nchi. Jaya dedero. Jaya na dedero. Kurigania na hanyu. Jaya rauga atiriri. Mutumia wakwa au mawira arehagwo ni boda. Okay. Arehagwo ni nduthi. Yes. Mutumia wakwa imawira arehagwo ni boda. Acukari ni marangagia na ndereba ucio wa nduthi. Agacoka akaingira nyumba ndereba nduthi ageka atia agathie hihi niki gitumaga maikarange hau professor ai hau ni thina wa cenji ici nao tariu ungikorwo Najira andu tariu ni tondu ngikuagwo ri koragwo wina mbeca cigana mukarikana cigana ni wende hakuria cigana no tire yo kinyire ni mwaje gucira cenji angareke ngure ngiri negera cenji ruko je ikara mugethaga mukena tugwitia ukanoka negera ri au no mugugu ya kahinda na still hari undu ungi makoro magika gwika postmortem ya thabari magorania hana ni juda gutwaga baku karike higa turingire ndakurehe hadi ndauga ndoka atia andu nduthie kwambite te kuhura ino rikana tuina miri ogu tuina miri hakuye gutugwa kwa kuhutie thi onyita tamakatiga unyitire ingiuma makaka postmortem ya thabari na still uhoro wa cenji ucio niguo kwenda kaniria mbeca ko hatiri no nduka atike ugihe stress uhoro wa cenji na postmortem ya thabari kuhana gate uria kuhana ko njehia we umererie na next time ugikona ni maikarire wethi na ki na cenji na mbeca njigane ona we njehia we nyumba ri oya mbeca njigane mwitire ndereba uyu wa nduthi niguo matige kurugama muno nao na mathaa mangithi muno ri ndereba no arare